Riu thaisi ugodera kwanira muhotani. Na muhotani ti ungi tigane. Simu yangu hii. Simu yake. Haya. Deko. Neko kidogo. Ke Gacaru. Imagine niko hapa. Thimo yoyo. Kae thimo. Kamuthakia kitu gani? Riu macindano mama marevetwo guku kwanyu ni kambuni itu. Na kambuni ino irageria guciria the best dancers kuma o gicagi. Na o gicagi turea dancer ucio umwe ni dancer macio no megutuika brand ambassadors ma kambuni itu. Na riu mundu ria egucinda ri ave na kibeo gia kwibotanira. Ino ni thimu ya ciringi 200 masiringi 50. On top of that, kamubukini gako gukera ciringi 25. Ni murai. Sasa kena ciringi 25 iria igure cindaniro ni mundu umwe gatagati kanyu. Sasa Tanya mona ikire kwa yake heo yakwa ni ndiye. koguo riu ndirenda kumikirira rwimbo na may the best team win. Turathi atia uguo? Turathi uguo. Ni mundu akeyumiria na style yake. Mundu na style yake. Mundu na yake. Riu mubothani ni ucio? Ni uguo. Murabiriria. Ni ndireterera mu. Ni sinde ure mundu na menya uri gwika. Iki ni kigaranio na gutire kuiyira. Rwimbo ni rwo right now. Kinya ndira o thutha ndaika imwe tukanira mundu uria ekuma thiini wa kiria na oitena no kia tungigia na mundu uria ekuma riu twathi matena maigana matena matatu na riu mundu uria ekuma ti ungi tigane we Garathi tafadhali Gacaru wi No tucokere ringi rimwe. asa tutirahera kanya kanya Githurano ni kĩiyũ no ti ũhoro. Aya. Nginya ũyũ nĩ ajinda ũyũ. Tondũ ũyũ ũrona nĩ ũndũ wa warie. Aya, tucokere rĩngĩ itĩna rĩa kerĩ nĩrĩo rĩrĩ tũrenda gũthiĩ kwanjĩrĩria. itena ria keri ni ria thira wandikora kwena patari itena ria gatatu riu ri thaici ugodera kwanira muhotani na muhotani ti ungi tigane simu yangu hii simu yake haya deko nani ndio ugodera kwa tayari
Gacaru. Imagine niko hapa. Thimo yoyo. Kae thimo. Kamuthakia kitu gani thimo yoyo? Uko mekerete kwa wegeke. Kwa nini unanyonyesha simu yake? Nilikuwa nimezima. Uraya thimo yana twi muthenya we nawe. Ni yake. Uko meongithagia kende ko nemethaiga andu gwekera nyonyo-ini. Kone ko ndukira kare uhe. Okona ndamithukia. Ni yake. Ko meheria ndio nyuma hakuo ko meikarira. Turaruma na mbere ya mugeni haha. Ni wizi. Ni nini mbaya? Nishaiba kitu ingine. Mlikuwa mnaiba nyinyi wawili. Nemo kaya muri Akere ko frakaga. Kufuraki ke? Kufuraki ke? Ate nyone mukomia ndani ya gasi. Please ningia mehoria kone kuya. Ni yakwa ni pesa ciakwa ni ndutaga muhoti. Nikia goia. Serious tukubanga kaundu kega mucoke mukathukia na kaundu Keigai. Gacaru wanjire kuiya ri? Serious? Ndakua niguo ndambirie kuiya. Tuoneke. Wanyani dancing yenu. Ndiye demo isinie. Atere tu wahoto. Yani wahoto ono iya thimo yene. I think Ndiye ndaikara hano gatiriri. Kenyone riri. excuse me I think ithe kambuni itu ri tutingedire nice so Ai hapana no mwana bwana. Asa no uka. No ni ngikana niyo. Asa atire wona ni kugwetera. ni muthokiria sifa yanyu Sasa aterere kai watu weteta tole hamwe. Tuita wa yadi ya Ule ni masindane. ndogatiriri Kayaga nayo. Nyoni ici. Kai ukore ya ukore toro. Etagwatira. We roko. Matweka ungasaiwa twika. Ngai gagatwika. Nani kwa mtu atithinire. Wewe. Kuja tu kwani ulituita pamoja na sisi tuko kando kando. Githeru. Etagwatira. Nigeko. Ngai tamako kare kama muici. Nile ko yetu. Thimo ya kirimaga na meri. Ya 25 ni kuonete ngethengera thina. Kila toguo nginya iheo citone ciora. Agekuwa mundu murume ucio. Yani tumana kunoga kagure. Imagine. Kanu ya ngiri. Niguo nogete mahe. Alukire na kirere ya memwe imiaga cio. Tamaka ona kenda na ku understanding. Imagine guti hingweke kathi gweka maundu ta macio. Mathako ta macio. Ni uri mutondu ari riri. Mundu atige. Na ndiguo tumweteire kuma kiroko. Ni gitu ya thimo. Na ndito ya thimo na muici uma hapa. Konaga salu hapa. Mathaa nĩ mathire muno na no nikio nĩ kũrigwo ndĩrarigũria harĩa kwambĩrĩria maithia nĩ ũndũ wa ũrenda kĩ kwendia mũgũnda aca he matua mũndũ atuaga matua na mangĩ makoragwo mena weight kana mena ũritũ ũrenda kũndinĩria kĩande ũcio nĩ wa gũkũritũhĩra ona ti hau ndĩ kĩande ũkandinĩria tũgakua nĩ kũringana na rĩrĩ niĩ ngwĩciria tukiambia guikarania miaka iyo twi nayo 15 wiki na miaka 15 15 kwa agũrũka miaka 35 miaka 15 mũkoragwo na ũ rauga rĩrĩ kuma twĩka wendi iwe ngindo cia ikanĩtie rĩu rĩ gwĩciria he kaũndũ ndakũhutagĩria ngauga kwĩ hĩndĩ ĩgakinya when the need kana ũndũ ũyũ wakinyĩrĩra rĩ nĩngagũtarĩria kahora na tondũ nĩ very very understanding niĩ ngwendeire kĩndũ kĩmwe tondũ Gacaru akorwo he mũndũ understandaga mũndũ ũnjũĩ biũ ngoro thĩinĩ and for that niĩ ngũcokeria ngatho niĩ nĩ kũnjũria njũrie kana nĩ kũnjĩra ndĩgũkwĩra ndĩrakwĩra tondũ tigũkũria niĩ ngũkũria tu already nĩkĩte decision we ndĩrakũria tu ndĩrakwĩra tu wase ndĩna mũgeni nĩ ararara mũgeni wa gũthiĩ kũũ ti mũndũ wa kũgiria thiĩ mawĩra makwa reke ngambatie ngwanda hu mathaa nĩ marathira nĩ wa wĩra nĩ mũtumia ndĩrakũingĩrĩria na tondũ hihi nona ndanakũprepare na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ gwitũ nginya guka we wanjĩra tarĩo itherũ no rĩu rĩ ona ũngĩanjia nĩ mũhikĩtie ũrenda rĩu tũmenyane exactly tondũ guka niĩ gwitũ ona baba itũ ndikuonaga gwitũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na mũtumia
Rĩu ũgatigana nao wahingia igana. Acha ni goyo do. Rĩu rĩ njĩra wega ni ndirĩ na thĩna. Ithe tũgũtũroka. After ũcio nĩ hegũka ũngĩ. Acha. Kana nĩ gũkũringana na ti kwa ngari. Ndigienda tabamba ndio tondu baba ndio ari atatu. Ukana kiari ana. No nĩ na twana wĩ tuingĩ mũno tũngĩtwo gũcokanĩrĩrio haga na ũndio. Twana ndio nĩ kile. Twana nĩ kile. Na ũgũko mũthĩ. Already eguko no thimukura muke mumenyane. Hello. No warikia kunywa cai hau. Okay. Basi ingira kuingia gate. Ingira. Uka ndio mumenyane. Nduko mũcurĩtie handũ. Gitara kia yo eko anda kwa ndikwenda na gũkũ. Ai, ukikiuga ndukwenda ndura gwitũ gũtiko gũtikara gũkũ. Gwitũ tũtikara gũkũ. Na ndiui. Gwitũ no mũhaka mũndũ agikara akamenya no gũnyuko. Na ndikena tondũ tũrĩ na wendo mũnene mũno na wendo mũnene. Nĩ ũyũ. No nĩ ũyũ. Uka. Ya horokeria thĩa. Ngeithia. Nĩ cia hondera nĩ kwega karibu. Wakengeithia tai. Kore. Ikara mũno. Rĩu niĩ rĩ ndĩ mũndũ common. Common sense. Rĩu mwena ũyũ na mwena ũyũ. Ona korwo no kũhotekio na tũkomage ũguo rĩ. No kira ndio tũkwatwo. Wara waku. Kire gataki. Ũyũ nyina watu. Na rĩu tondũ nĩwe mũgeni rĩ. No nyende tũmaũndũ tũngĩ tondũ ndakĩrĩ aratuĩka wa kũmenya mũndũ gũkũ rĩ. Akone ta mũgũnda irio. Ũthiĩ na mbere na kũruta maũndũ macio. Gĩthonda aramenya gũkũ. Ndĩ mũgeni. Tondũ no eriko, ndũrĩ gĩbiribiri gĩake. Aca ndangĩingĩra ũguo kĩiko. Aca ndũrĩrikaga. Nĩ ũmũrugagĩra, nĩ ũrugaga rĩrĩa ũkĩte gwa. Tũthiaga mũkawa. Rĩu nake ũtinda. Aca ndanĩrĩrĩ nĩ andũ arĩa akũrerwo Nairobi. Rĩu maũndũ maingĩ ma mĩrugĩre rĩngĩ hota kũmũrehera gĩthĩna. Na rĩngĩ ona Tondũ mũteithagie bibi. Thoma kanitha rĩtũ tondũ ndona hana. Hizi cia andũ oragani. Macuĩrĩ maya. Ni uona mũragani kweli? Gũtirĩ kanitha ya oragani. Gĩtoi. Aca. Aca gũtirĩ kanitha ya oragani na ti Gĩtoi. Ũyũ nĩ mũtumia special. Nĩ tawe tu. Ndangari tani. Niĩ ona nĩ. Aca ndũĩ ndangari. Tarĩu wendo wakwa rĩ nĩ kũgayania ngagayania wega ngakwĩra. Karibu sana. Thank you. Harĩ ũndũ ũngĩ ũkũnjĩraga. Kũiganania wendo biũ ũrĩa ndĩrenda. Tũkoma kũrĩ atatũ. Hau reke hareme. Ũrĩa nyendete noguo gwendete. Ngĩthecwo na icio njuĩrĩ Rĩu akoni karihũ atagaka. Kũhe. Ũyũ ngamuhe na. Ndenda cai. Ndenda cai. Kĩthiĩ mũrehe cai. Oru ndaigua atĩ nĩngagĩka gĩkombe thĩ mũkawa. Nĩ akĩnyua twa nyumba. Ngarĩ na nda na kĩondo. Ndinanyua cai. Ndĩitakĩ na nda nene. Ndagũthuguma ũrĩ. Nde cai. We nĩ ũranyua. Aca mũndũ kũmũrehera na ũkũmũhakĩre tũmũgate ũguo kĩrĩa mũtũme mũgate. Twahake tũmũgate tũingĩ. Kũrĩa mũgate. Ona ũcio mũingĩ gũtirwo na kanini rĩa kũnyua cai mũtheri. Gũthiĩ handũ kawe mũgate. Arĩkĩnyua cai mũtheri na rĩu gũkũ. Wanda hau gũtirĩ mũgate kĩama. Kĩanyua cai mũtheri. Korakĩmwĩka atĩ. Rĩu nĩngũkĩrekia na matumbĩ nĩtũrathura igĩrĩ nĩngũkĩrekia matumbĩ. Kũrekia ningĩ karĩ ũrekagia. Ũtakĩrĩ matumbĩ. Nĩkĩo ũrahamba maũndũ igũrũ na gũtirĩ matumbĩ manda. We na igana hau ngĩhiũkĩra harĩa wa Jessica. Ko ũtangĩhũthĩra cia mũciĩ. Iria cikũheaga. Rĩu rĩ. Ũkũnyua cai. Thiũ mũrehere. Nena nginya indo cia kũnyua haha mondo-inĩ ĩno ya. Ndĩkũnyua cai ndirĩ na thĩna niĩ. Kĩndũ gĩthiĩ kũmũrehe nao na akone gakombe kana kĩndũ ta kĩu.
Bukan nä kä ndå gä a kå rä anä ria araruta nä gwätagwo kujipondoa we nä å gå pondoa hihi nä ndigä ndå gä pondoa ä yo ũyũ nä pondoaga ningĩ ndä kä huana tawe å nyua caå igati andå tingäganana niä ndä ngå nia mũndũ no ũrĩa we å ge ndå kå nyua arä kä iga rä o nakio nä kä o kä igaga ningĩ ona mä aka ndå kä må tikä rä nemo ndå ä ra ndagakua ndangäkua Wararia kana kimia. nä guo aragia Nena mahindi maragomoka. nä akå nä kä ndä rarorire ndona arä akinyä te rä u å Ya batarania. ai hatiroka I love you. yabitu Atiringi mwasira. gå nä guo må ndå mothe nä å rä ta Ariko mako. Gacaru Gacaru å kangwä re handå hena cenji ä ngä kå rä a å rä komaga tå tigä koma gä tanda kä mwe å rä komaga rä kanyå mba karä a gakä rä a kana haja rä u tå tingä kenda ningä Tunatukoma tulia tukunia leo. ingä tä kä å nä må kå må no Mwite. nä waigua å rä komaga kanyå mba karä a yakuä narä a kä oro-inä Niendete. Umwati ana sayo sio. ona cai icio tigana naguo Kiarehe. Ti moiri wakwa ni muiru. Ni muiru kana sio. å ti cå cå Batiri yake. Ni muiru wakwa. nä må igua tigana Maende. kå iga igä te kona takarä cå Oye, thank you. Mundu angikuihurira kindu na ndirie ona ndi Oruwe ni kunyuranya. Kana kuyoga naguo. ni kwihaka nä guo aragia Ngai. umwira ndiaragirio Bibido ina sukari. cukari ucio ti mucamu muhihire kigo haria Urarĩria- kana ria kundurikira å rarä ria må geni å guo cuka ngogoyo kai ngakominjeria Ikira muhikiria. kindu icio raminjo ikandugira Leti sai wanage na ikombe gite gitaruku. kitambe gia kaundu ni gituriku kwanyu niku muiru ndå kä reke kunjiraga atia riu kunjiraga atia We mwira wa toro. aya ndakwä ra atä rä rä å kuoya matreciria na tå mä rä ngä tå igana ona ndubä na kä icio å tigä å harä a kanum gaka iganä tie na kä oro gä kä a njarä kuu kwararaga gũcimba nĩ mũturũkano ũrĩa warangĩraga kũrĩa ngano no ndå gå kä hura rĩu niĩ ndĩ mũturũkana ndå gå kä hura hura rĩu ũmũthĩ ngũrara kũ tondũ kũu kwarutwo no kũrutĩirwo wĩra wiki ng'ima aca nä å kå hota karä kä kå hura hura rå kå nĩ sawa sawa niĩ ndũ akĩnjĩra ngũrara kũu kwa mũturũkana ĩ tiguo ndä rakä enda rä u ndä gå kä hura Rĩu hura gũtirĩ ũndũ ũngĩ itekĩte Tukome turia tatu. Ũ, aca. Hau. ndikitia ngoma niĩ ndĩ harĩa nyanya-inĩ ndå na mä akä ndä rathä kä ria Ya keriku. Ai, o mutumia ti mukoro. Ni muigagira maundu ngira. rä u rä nguo ciaku nä guo nä tå kå gä ra Turagira ri. hwainä kana rå cio kä roko Anga tugire rucio. Tondenda kuona uria kwi bihifu. Nyambe tukome umuthi. Twarara umuthi tuonekane na ngoma. Mutumia atokorwo ni ngoma ena ciere cia acigite chini ya maji. No ajuri. aca ndå gwitå nä guo tå koragwo Oye ni wajite nginya guka wanywa na atumia. ithuä nä tå gä kuiga Tugire ngura ndio sawa wikira ogu soka wikira take. wekä ra take å thiä Tithie. å ririkara å rä a ndå kä rä å rä ikagä ra ta må hiki wagä tuä ka atä rä u atä ningä wambä rä ria ndingä wä kä raga matå mangä Athi mugunda. atå raga wä ra å cio rä u rä no ngahä kä ndå kä ngä å rakä enda Waini riri afu waini no turekire. No turie nguku. reke tå mwä re atä Athije. Ni kuruga sawa si? Kana nduge.
Reke aruge, reke ndimwire. Niguo. Ukandå arautire tondå nä atuä kä ra Every day we can go. å thia every day maisha må githä nä goya ndenda å ndå age må githä Friday Saturday Sunday. Yes. Rĩu nĩ tũthiĩ tũmwĩre atĩrĩrĩ hwaĩ-inĩ rĩ aruge kagũkũ na cabaci. Tũkore. Atĩrĩ Gacaru. Pole. No Tũkuga atĩrĩrĩ. nä ahandä te nyanya wega atä a Nĩ mũrĩmi. Tũkuga atĩrĩrĩ. Ona no anga wambire no ũtige na kĩrĩa. Ũke atĩrĩrĩ. ĩno rĩu nĩ ũngiire mũndũ ũyũ Kũgia. nyambe ndigana rĩu ingĩ ndĩreka akĩrĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia haha Tũrenda prepare kagũkũ na cabaci. mũtingĩrĩa ngima ĩyo na kambĩnji ndigire ndaiga hau Mũgeni arĩkĩrĩa ngima na kabici. Umĩra ona ũtigane nacio. ndikiumĩre ngathĩnje ngũkũ icio mũtigĩũke nyumĩre ngathĩnje ngũkũ mũingĩre mũrĩkie wĩra ũyũ simple Ũyũ ndwara ici nĩ ta irutaga wĩra ũcio. icio no cia kũrĩa na gũthathaya arũme. Yes. Ati arũme othe nĩ niĩ. nä må ndå rå me å mwe Gatiga atĩrĩrĩ Nĩkĩ ndũke. ngũkũ rĩ thiĩ mũkarĩa taũni mũtirĩa mĩkawa-inĩ tigua ndũrĩka ĩno ĩndũrĩkĩire Andũ ũngĩaria ũguo we. atĩrĩrĩ gakwä na å ithe ndũĩ kũruga Gacaru. ũnjĩrire kana gakä ruge gä tagwo warigia ona warigia rĩrĩa ũrĩkũraga Warigia atĩrĩrĩ Eva ndione ũgĩcogo ndiũcagũre kĩrĩa ũkwenda hau ĩ na mũtikandare niĩ nĩ ngũrĩa ngima Kawambĩrĩria ningĩ maũndũ marĩkũ. mũthiĩ mũruge ngũkũ icio cianyu Nĩkĩ? nĩ mũiguaga na matũ mau manyu mũthiĩ mũruge mũthĩnje ngũkũ icio o iria mũrenda kana nĩ ciothe na mũtikandare niĩ rĩu haha ndĩrathiĩ gũthambia kwa mũtugo kana ĩtiko ndĩreigĩrĩra aya ũrangenda kũhũra ndĩrenda gũkũhũra maya namo kwenda maũndũ maya mũthiĩ mũgĩikagia maya ha mbũri Ithuĩ rĩu. Kotarona nĩkĩ? ndĩraũria atĩrĩrĩ rĩu tũrĩka nĩkĩ mũrandũrĩkĩra ndĩrakũria atĩrĩrĩ Warigia nĩ ũnjũĩ we ndono ici ona kĩhatirĩ ciringi ona ĩmwe haha ndũgĩre beti yaku nĩ niĩ ũgoka haha gũndũrĩka nĩũĩ ndũnjũĩ we atĩrĩrĩ reke niĩ thiĩ okorwo mũthuri waku okorwo ndekũhota kũrugĩka atĩ kũtika atĩ wadau ona ndũrĩ hakiri mũngĩahorera muoye ngũkũ ĩyo mũthĩnje mũrĩe mũthuri ũcio rĩ ndehere mbagi yakwa niĩ ndikwenda nĩguo njĩtagwo na gũkũ nĩ gwakwa nĩ ũregire nĩ gwaku muoni arĩ na itĩo niĩ nĩ mũrũme gwaku ũtarĩ na itĩo nengere mbagi yakwa thiĩ ndikwenda kũika gũkũ niĩ ona nĩ arũme aingĩ manyendaga he mbagi yakwa niĩ thiĩ wendagwo nginya nĩ ariũ akwa ĩtiguo cukua mbagi Ngai Ngai mwathani Ngai nĩndĩratera mbagi nĩkĩ ũreka gũkũ nginya njenda mwathani gĩcoco gĩkĩ ũgũtũrĩkĩrio no kũhingĩrĩrio rĩngĩ kwenda ĩno ũgoka arĩa arĩte ũguo mũthenya atĩ ũgatũ nĩ warĩkia nĩũmũkahikie ona nĩ mwĩra atĩrĩrĩ ahikie angĩ igana rĩmwe wakĩrĩke atigarĩte ũcio iyo nĩ kĩgwa nĩ ciahiha ngogo yote wona ngĩthiĩ njithamĩte nĩ wĩra ũrĩa ndĩmũrutĩire kumbabu nĩtakĩ kĩu ndĩrerwo atĩ anga ndigakĩona
iti inatembea. Kaba deo ge nyabe de igirire. Huro ki haki. Kiu gicogo ni ndiraria ndeika. Akili ni nywele, kila mtu ako na zake. Wewe uko na wivu. Hapana, hii ni wigi ama ni nywele yangu, acha wivu. Haya. So, huyo kuna mjamaa alifanya hivi. Alikuwa na 1000 ngapi? 3,000 kwa simu. Akapigiwa na friend yake ampatie nini? Amsaidie. Alikuwa kwa shida. So, kuna ng'ombe. Ni ng'ombe za Masai. So mjamaa akasema, "Oh Jesus, nitampatia ama sitampatia?" Akasema kwa sababu pia yeye sawa hinisaidia, mfanya nini? Kama tu Gacaru kusida akinikopa. Anamtumia huyu anakopanga. Kwa nini inakuwa so ndio ikakuwa akasema hebu murushie. Ilikuwa 3,000. Kwa hivyo kama ni kutuma zingekuwa zimekatwa kwa sababu hakuna za kutuma. Kutuma hivi akafuliza. Wakati amefuliza hivi alikuwa anatumia akaona gai zikapotea. Haya. Zikaenda kwa namba nyingine. Kanamba alikwenda kwa namba nyingine, zilienda kwa mtu mwingine. Akaona sasa kumekauka. Sasa nitafanya nini? Nikupiga simu, nirudishie pesa. Sasa akasema sasa huyu nikimpigia ule mwingine, kuna mwingine ndiko mjinga yeye, mtu anaendaga police station. Mtu anampigia nirudishie pesa yangu, nimetuma wrong number. Akasema kwa sababu kuna wakati alikuwa alituma na hakurudishiwa, akatukana na mwenye alitumia. Akasema ni mtu careless, ajui kuconfirm number. Angekuwa ana paste na kusida paste ya neno tomato paste. Then akafanya hivi. Akasema sasa nitafanya aje? Huyu mtu ngoja hapo karibu kuna police station. Polisi zinamsaidia na nini? Sasa utumishi kwa wote. Ukiibiwa simu, ukiibiwa pesa, ukiibiwa ufa, kwani polisi imekutumia? Wewe ndio umekosea, sio polisi. Alifanya nini? So akasema kai. Akasema sasa nikastua huyu. Hello. Habari yako? Haya. Sasa akapata ni mwanamume. Sasa alikuwa anaongea kwa sauti kadogo hivyo, alikuwa anasikika kule. Unajua yeye alipata anamuogopia sasa, anatumia hiyo kihosi. Lakini aweke sauti kidogo ndio isikike kule. So akamwambia sasa, nimekutumia hiyo pesa kwa sababu nataka mimi ni mkubwa wa Illuminati. Na nikumshtua. Alikuwa amechora. Nataka hiyo ikifika tu kwako hivi. Itafika kwako. Na jioni ikifika. Itakumaliza. Alikuwa anatumia akili. Tutamaliza aje? Wacha kijana arudishe pesa bio bio. Si akolile wacho mugunda. Yani si hiyo inasemanga mukungi akolile muchemi. Huyu kijana nishaisikia story kama yako. Ni yule alimpigia akamwambia, wewe ujue hizo 3,000 nimekupigia, umekuwa registered already kwa Illuminati. Nishaisikia yako. Sasa hawa ndio watu tunaotembea na wao. Wanajua vizuri sana nishaisikia kama yako. Naye alikuta mwingine kama yeye. Akajua huyu ni kunistua na nifanya nini mwenzangu. Akamwambia hebu habari bwana Illuminati. Akamwambia hata mimi niko ndani, nataka utume zingine 9,000. Niko na watu 3 wanataka kuingia. Chukua waine. Zikazama hivyo. Fikiriate yule atastuliwa na kumudhiri tena. Na hii akajua huyu naye kaenda aje. Si alipotea hivyo. Utakufa ama ukufa kama ukufa. Alikwisha maneno. Sasa sio mimi, sio rafiki. Pesa